ageni muno thini wa tabarira ya itungati cia ruriri na mothe tuitura-ini ria Nyamuthanga iria ri wadi-ini ya Kamburu gicigo kia ubunge kia Rari na kaunti ya Kiambu. Yes, na guku turehetwo ni gitungati kimwe kia ruriri tondu thini wa tabarira ya itungati cia ruriri niho turakorwo tukimurika njamba cia ruriri, yani andu aria mareka maundu ni undu wa guteithiriria ruriri ruru rwitu, niguo tukamamenya makiria, tukamenya kuria mundu umite, haria ari thaa ici na kuria arorete kana atia. Ugu turehetwo ni muini umwe ugwitwo Waithaka Ndindiko. Waithaka Ndindiko niwe winite rwimbo ruria rwita ngoinaite kuhitha mundu wothe atigwe mundu uria ndanaheteria nahoya ndekere na mundu wanaheteria nindamurekero ngoro wakwa wothe ndauiga moko-ini ma Ngai. Kanawe urekanire kaida gikurekera maundu maku magire ikundo cioke muturire okuhuthire umire weru wanja unekiandaiga mundekere ngoinaite kwihitha mundu wothe ajigue mundu uria ndanaheteria ndahoya ndekere na mundu wanaheteria nindamurekero ngoro wakwa wothe ndauiga moko-ini ma Ngai. Sono Waithaka Ndindiko na muthiti gwake haha ndugamite kihingo-ini giake kana atia. Yani tutikiambi undu uyu kahari undu ungi twendeni sasa kai Njoroge uko twari athuri aya kuria baba wanyu ari kuria ararima. Niwe mundu wa Ndindiko. Ni nie. Kana atia Na kau. Sawa kitu kege one gutukura. Uyu no kumuonia kuria. Nega tuthie no. Sawa. Okay, ndakena muno tukuonana. Haya. Sawa. We karibu. Okay. Mwana niende kagota mwana kariota mwana nikekesiriota mwana nindaraukire nindagimarire ndigea mutumia na ciana riu ndi muthuri ngoinaite kwihitha mundu wothe ajigue mundu uria ndanaheteria ndahoya ndekere mundu wanaheteria. Ora mundu no weteme uru muno. Riu ri uko ni kwendaga aikaria na weri ingikuria ri waciarirwo kuno urereirwo ku? nie guciarwo ndaciarirwo Nairobi. Thibitari ndi mwana ni agiciaragirwo thibitari kuria nyina wira mu Nairobi. No mahito no waku No wa guku tura riri ya Nyamuthanga ndikuo aciarirwo. Okay, ndakigwa riu urereirwo guku itura riri guku nakuo riu guku ni ona hindi yo thia Nairobi kana kuria thiaga ndathie njokaga oha haha ugathomera guku primary. Secondary nayo secondary ni ndambire guthie form 1 girigiri njoka ngirikiria Nairobi kuma form 3 kuma form 2 3 and 4 Karioko. Na riu ri mboto huteri karugano ndaiguite ati hingo athiite Ruraya. Aiguite nau abo ndaiguite huteria karugano kau ni thiri. Unejerete ari UK wathiri atia atoigaga witagwo atia? Tawo Joseph Mwangi. Kana Ngari. Joseph Mwangi kana Ngari. Niwe muthuri witagwo Waithaka Ndindiko we winaga? Ndemwe. Umoi atia? Umoi ta muthuri. Na muini. No igua nyimbo ciake? Ni ndicigua muno. Ni ruriku wendete? Ndeta ni muri ainite tu atiriri. Ingi ni akiambetire ni ibari ciao ukwenda ni arakwenda ni ndirarega ithe ndokie kambi na arakobora. Na Ndindiko yani akowe mundu hana ati yani mitugo yake Ndindiko ha mitugo yake ti mugu twarerirwo twi ciana nini twaranirwo hamwe yani ari munene ni ari mukuru kungira no mitugo yake yari miega tondu ona akire kirete ni tuonaga contact yake yani akiina tukona akiina yani twi ciana nini tugatengera hau kumuthikiriria akiina turimbo twega
Nituge ndiko mundu mwega. Kumbe ni amuinagira Ya tuinagira ogo turi anini na tugakena ona thaa ici no atuinagira. Ndio matofali na itugati cia rore turi gatire. Ndiriganago yariria yaku. Uini ne thabari. Na nikiwanja kimwe kiari muno ni ta mugunda wina matunda ma mithemba yo. Na miti ya mithemba yo ina migua ina kina matunda ina njegeni. Kiwanja kio giri kihano na matunda mena cama. Ongienda turehe mundu ungi gitungati kia ruriri kana njamba ya ruriri uiri kana ire urenda tukurehere hathini wa tabarire no ri kira gwikwo thimu yaku ututumire message kana utuhurire namba itu ni 07431221 07431221 6.